thutha wa ndũgamano cia mahinda kwa mahinda rĩu mĩahũĩrĩ ya kanitha wa EPCK thĩinĩ wa diocese ya Thika ĩrĩa ĩrĩ na makĩria ma kanitha 40 nĩ ininĩte ngucanio kũrĩa metĩkanĩirie gũtungatĩra marĩ kĩndũ kĩmwe. Ningĩ kanitha ũyũ nĩ ũreganĩte na mũhuhu ũrĩa ũkoretwo ũgĩtheremio atĩ nĩ ũnyitanĩte na kanitha wa EPCA makiuga nĩ andũ maratheremia mũhuhu ũcio. Ũguo tũrĩ Ngai atuĩka gũtũteithia mama ithuĩ tũtikamwamũrania rĩngĩ. Ithuĩ Archbishop witũ mũnene witũ our national chairman munene witu chairman witu wa diocese ithuĩ nĩ tuikarĩte thĩ na nĩ twarĩtie na nĩ mũkuona matokeo tondũ nĩ tũkuma ũmũthĩ twarathimwo nĩ Archbishop tũthondeke ithomo iria tũgũka kũu kwanyu tũrĩana. And take it from me, gũtirĩ handũ ona hamwe tũrĩ twaikara thĩ ta executive tukĩaria ũhoro wa kũitĩrĩria kanitha wa EPCA na EPCK na rĩrĩa tũgaikara thĩ niĩ ngamũrehere ũhoro ndĩmũra tũrekire atĩa niĩ itamũreheire ndeto ici ciothe cirario no ciore no rata no ciana njĩra ĩngĩ ano mathi handũ marĩanĩre no mweterere kĩama gĩakwa nĩ gĩgaikara thĩ na niĩ ndikaruta ndeto kĩama kĩu gĩtaikarĩte thĩ. Nĩ mahinyĩrĩirie kuga atĩ nĩ makoretwo makĩmateithĩrĩria kũnina ũtiganu ũrĩa ũkoretwo kanitha-inĩ ũcio makiuga no manyitanĩre gũcokia thayũ na kũnyitanĩra maũndũ-inĩ mangĩ matiganĩte no ti kũnyitithania kanitha icio cierĩ. Kĩrĩa tũngĩthondeka, take it from me, no tũthondeke kĩndũ gĩtagwo BBI kana atĩa no tũthondeke BBI our president Uhuru Kenyatta athondeka BBI na mheshimiwa Raila kama rumeta kama yake ile mtu ndio kama yake leo na hizo tokeza BBI mona ikale nyumba yake leo ikale nyumba yake no BBI ndio tuweke yake yes na makoroni mage kake teto jisha kwa piaga o mundu arogama kiongo ni akoiga ndamwero omoze na manyita wega ria kama gaikarani. Mwaho ũmwe ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Bishop Zakaria Mũkui rĩrĩa ũrĩa ũngĩ ũkoretwo ũgĩtongorio nĩ Bishop Stephen Bogua igongona rĩa gũcokanwo hamwe na kũnina ngucanio rĩtabanirio kanitha-inĩ wa EPCK Kĩanwe mwena wa Kanyoni Gatũndũ ya rũgongo. O toguo maigua tũtihanĩtie ona nĩ kũrĩ ciugo cioimaga thĩinĩ wa tũnua twitũ ta ndungata cia Ngai ũngĩũria kiugo kĩu kĩuma kwĩ mũtungatĩri. Mũthikabu mũnene wa kanitha ũyũ bũrũri-inĩ John Mwaura wa Njoroge nĩ augĩte ũtungata wa Mwathani ndũrabatara njũkanĩrĩro akĩmoria gũthingata ũrũmwe ũcio. Arĩa mararĩ aikarĩri gĩtĩ rungu rwa thikabu acio erĩ marĩkĩtie kũiguithania nĩ meranĩire kũnyita mbaru ũrũmwe ũcio makiuga rĩu gũtirĩ mũnene wa ũrĩa ũngĩ. Ngucanio na njatũkano kanitha-inĩ wa EPCK kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ithirĩte kanitha ũyũ ũkĩranĩra gũteithĩrĩria arunao kũnina njatũkano na gũcokia thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV Gatũndũ ya rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.